Wajeni nindandikirwo wira mucii uyu waku ni muthuri gwo ithe wa Wanjiru akinjira ndorage mahiu make nawe ugitua ta mahiu ngurorage nawe ugitua ta mahiu ngurorage uranjira wina ndandika make ni uhingicite iria cirwa tene riake ni uhingicite iria cirwa tene riake maundu maya mothe niwe mwene ni wambiriirie wana ndandikwo muthuri gwathie wira kanjia ithako kuutahutia nderu na githuri kuutahutia nderu na githuri uranjira wina ndandika make ni uhingicite iria cirwa tene riake ni uhingicite iria cirwa tene riake Wathi Wajeni ya Jaki wa Ecos muthuri gwo ni mweru nie ndi muiro na ni muraihu na nie ndi mukuhi ungigaciara kana kaireta nie Wasiru ni agacanuka ni mucheze Wasiru ni agacanuka ni mucheze uranjira wina ndandika make ni uhingicite iria cirwa tene riake ni uhingicite iria cirwa tene riake Mudeiseman ndukarie ngima na mahua ma thani ringi muthuri gwo gitonga giakwa kiega na ni akwendete muno ni nyonaga na ndingĩenda kĩmenya ngorwo gũkũ reke niĩ ndige wĩra thare muoyo reke niĩ ndige wĩra thare muoyo uranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake kĩamami ndũĩ avorire mundurume otoka wake kuri umutunye mukawe wi muira uyu no akugera ngero reke ni ethie ni uyu uria twikite reke ni ethie ni uyu uria twikite reke ni ethie uranjira wina ndandika make ni uhingicite iria cirwa tene riake ni uhingicite iria cirwa tene riake Saimo wa Chivas reke thare muoyo Wajeni Brothers